Icera-inĩ ritũ mwena wa Gatũgũra tũgacemania na arĩmi me mahenya-inĩ ma wĩra ta Gaturu hĩndĩ ya mahanda, na gũkũ manyitanĩire othe na rĩtana rĩmwe rĩa kũrĩma njũkĩ. Arĩmi aya marauga atĩ kuona atĩ ũkĩ nĩ ũgĩte demand nene gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, monete hatirĩ bata wa kũrĩa marĩgu na kũramata ũrĩmi ũyũ na njĩra ndikĩru nĩguo gũteithĩka na ũrĩmi ũyũ. Nĩ tũcirĩtie ũhoro wa kũrĩithia njũkĩ tondũ andũ mingĩ nĩ matiganĩirie ũhoro wa ũrĩithi wa njũkĩ nĩ ũndũ wa chemical iria tũrahũthĩra igakorwo nĩ iraingata njũkĩ. Kabũtũ Karoitha ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao arauga atĩ kuona atĩ njũkĩ itirĩ mahũthĩro maingĩ, manyitanĩte arĩmi mwena ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩmaiyũkia ũrĩmi ũyũ na njĩra nene. No twarũthio ũrĩithia wa njũkĩ tũkona ũcio ũtĩna hathara. Gĩtũmi nĩ tondũ njũkĩ ĩtĩkarwara tũmĩtĩre veterinary, ĩtikarwara tũmĩgũrĩre ndawa cia njoka, gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ kũbanda thara nĩgetha tũteme tũke tũmĩhe. Wega wa njũkĩ nĩ atĩ itĩ na cost nene na itirabũthĩra maũndũ maingĩ ti ta ng'ombe atĩ nĩtũgũthiĩ kũgũrĩra irio kana ngũkũ tũgathiĩ kũgũrĩra irio, no njũkĩ no kwamba mwatũ na kuigĩrĩra na gweterera njũkĩ ciũke. Kabũtũ arauga atĩ nĩmakoretwo mageretie ũrĩmi wa mĩthemba mĩingĩ, no thutha wa gũtaũkĩrwo bata wa ũrĩmi wa njũkĩ, makaiyũkia ũrĩmi ũyũ na njĩra nene, amu ndũrĩ mĩnoga na nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũgĩteithia andũ na njĩra nene. Na nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera ũgakĩgĩa magetha manini, na nĩkĩo tũreciria ũhoro wa kũrĩithia njũkĩ nĩgetha tũcokie magetha, na mũndũ ona njũkĩ amenye njũkĩ nĩ mũrata wake. Ke njuge nĩ tũkenete ta atumia nĩ gũkorwo gĩkundi-inĩ gĩa Kanjikomo, nĩ tondũ nĩ tũrarĩithia njũkĩ, tũkona wega wacio, nĩ tondũ nĩ iratũba maciaro mega. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Patrick Mugo mũrĩmi ũngĩ mwena ũyũ, ũrĩa ugĩte atĩ kuona atĩ kĩro gĩa kahũa na mĩtĩ mĩingĩ nĩ kĩũragĩra thĩ, moete kanya gaka nĩguo mahote kũmatha ũtonga ũyũ mũhithe na njĩra nene. Ũrĩmi wa njũkĩ ũtibataragia ndawa, ona twaigĩrĩra mĩatũ aba twamĩthondekera harĩa ya barĩa ĩgũikara gũtirĩ ũndũ ũngĩ no katũrĩbata gũciĩtĩmu na wax, na tondũ ibinda rĩrĩ ũguo mbura ĩroura by February kahũa nĩgegũkorwo kara na mĩtĩ yara nĩtũkũmenya njũkĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩikũhota kũingĩra mĩatũ-inĩ ĩyo na by August tũbote kũruta ũkĩ. Zipporah Wambui na Charity Njogu makauga atĩ kuona atĩ manageria ũrĩmi ũngĩ, monete kaba ũrĩmi wa njũkĩ nĩguo gũteithia nginya andũ ethĩ, makĩria kuona atĩ ũrĩmi ũtarĩ mĩnoga na andũ ethĩ nĩmaraũiyũkia na njĩra hũthũ. Ke njuge kũhetũkĩra njũkĩ maciaro nĩ mokaga wega nĩ ũndũ wa pollination. Ũkĩ wĩna demand nyingĩ mũno tondũ nĩ ũrabũthĩka ona kũthondeka ndawa ona gwĩkĩra mĩĩrĩ hinya maũndũ ta macio ũguo. Marauga atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkwarahũra ũrĩmi wa kahũa na njĩra nene, amu nginya atumia nĩmaraũiyũkia na njĩra nene makĩria. Ona mĩmera ĩrĩa ĩngĩ tũrabanda gĩkundi gĩkĩ thutha wa kũrĩithia njũkĩ nĩ kĩragucĩrĩria njũkĩ nĩ tondũ wa kũbũnga irũa kwĩ mĩmera ĩyo tũbandaga ta mĩciri ona nyanya. Ta atumia nĩ tũraingĩrĩra ũrĩmi wa njũkĩ nĩ tondũ ke tuge matukũ aya andũ matirathura wĩra na matirathura maũndũ arĩa mareka tondũ atumia rĩu nĩ megananĩtue nĩ maũndũ arĩa marekwa tondũ maũndũ arĩa athuri mareka nomo atumia mareka. Nĩ ũrĩmi umanĩte na kũnyitwo mbaru nĩ ministry ya ũrĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩrĩa ĩhete arĩmi aya mĩatũ ya gwĩteithia makĩria harĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Gatũgũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.